Ĩno ngari no wa kũhũra, no wa kũhũra. Tiga maũndũ macio mũndũ wa Njoroge. Anyway, asante sana. No nyine, by the way, ndĩna ngita na ngita ĩno ĩthondeketwo na rũbaũ. Ngacoka ngekĩra ngũbia ya country music onayo ĩthondeketwo na rũbaũ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Naivasha nĩ Kayole kaunti-inĩ ya Nakuru. Reke tũthome ciĩgiĩ ũthondeki wa indo itiganĩte tũkĩhũthĩra arts ya mbaũ. Mũgeni waku etagwo Mr Macharia. No wa kũhũra. Ai, macambĩki makwa anga nĩ maranjĩra ndingĩhota mawĩra macio. Anyway, reke nyambe ndute ngũbia oro hamwe na ngita nĩgetha njarie na mũndũ ũgwĩtwo Mr Macharia. Ũkĩingĩra wĩra-inĩ gwa Paul Macharia ũtũngagwo nĩ ũgemu wa indo mĩhĩrĩga ngũrani iria ithondeketwo kuma kũrĩ mbaũ. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Inooro TV, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Macharia, na njikaraga Naivasha itũra rĩa Kayole, nĩkuo ndutagĩra wĩra wakwa. Niĩ ndutaga wĩra wa mbaũ na gwĩka fittings cia nyũmba na ũndũ wothe ũkonainie na mbaũ kana ũkonainie na boards. Tũkĩruta mawĩra maitũ tũgĩaka indo ici nene nĩ ũkoraga nĩ watigia pieces ingĩ nini na nacio icio nĩ tũcihũthagĩra na ũhoro wa art. Tũindo twa gũcanjamũra meciria ta games. Macharia aradarĩria wendo wake harĩ ũbundi wa indo cia mbaũ nĩguo wamũgucĩrĩirie gũthundũra ũthondeki wa indo ici cia mwanya. Okay, rĩciria rĩrĩ rĩokire nĩ kũringana na ũrĩa tũratinangia mbaũ rĩ, tũkona nĩ tũratigia tũ pieces tũingĩ na nĩ tũ pieces tũthaka, watũrora ũguo ũkona tũtingiuma kĩndũ kĩnene. Rĩu nĩrĩo twanjirie gwĩciria tũnyamũ tũtũ tũngĩhota gũtũnyitithania rĩ, kĩndũ kĩrĩa tũngĩthondeka. Rĩu nĩ twanyitithanirie tũrũbaũ ũkona nĩ kanyamũ ge gathaka ona gatarĩ kĩndũ, bata nĩ tũrũbaũ tũu twanyitana rĩ, ũkona nĩ twaruta grains thaka mũno. Ũgwakaga na mũhogani, cypress, pine, mbaũ iria ciothe ũrahũthĩra rĩ, watũcokanĩrĩria twĩ tuothe tondũ nĩ tũ pieces ũkona tũkĩanjia kuona nĩ tũrauma kĩndũ gĩthaka. Then nĩrĩo twacokire mũndũ athiaga o akĩ advance-aga wakanyitithania gagakorwo ge karũbaũ rĩ, ũgakorwo tũkĩanjia gwĩciria ĩ kangiuma kĩna. Rĩu tũthiĩte tũthiaga o ũguo o mũthenya tũrũbaũ twanyitithania rĩ, no tume kĩndũ kĩngĩ gĩthaka. Nĩ tũindo tũingĩ tondũ kwĩna flower vase, kwĩna tũnyamũ twa cukari, kwĩna tũthani, kwĩna tũbakũri, kwĩna tũmĩthako, kwĩna tũnyũmba twa kũhera nyoni irio. Rĩu kũringanaga na tũrũbaũ tũrĩa watigia ũnini watuo na kĩrĩa rĩu kĩngĩthondekeka tondũ no ũtigie kanene uge ndũgũtũtinangia ũgũthondeka kanyamũ ta gatĩ ta gaka njikarĩire kũringana na ũnene nĩguo ũheaga mũndũ mũndũ idea nĩkĩ nĩkĩ kĩ mũtwe-inĩ na nĩkĩ kĩho. Ndaikia maitho ndĩrarora ngona gũthondeka tũnyamũ tũtũ no nginya mũndũ akorwo ena ũgĩ na ũtaramu wa mwanya mũno. No nyende ũnjĩre kana nĩ harabatarania hihi mũndũ akorwo mũno kwanja ũhoro wĩgiĩ mathabu tondũ ndĩrona haha ngona ta hena maũndũ megiĩ angles, ndeto cia mũthemba ta ũcio. Gĩthomo nĩ kĩa bata mũno harĩ ũndũ ũyũ. Wa mbere no nginya ũingĩre harĩa ũkorwo nĩ woĩ mathabu tondũ matha angles na degrees ũcio nĩ ũhoro wa mathabu. Koguo no nginya ũkorwo ũkĩmenya gacako rĩ, kũringana na gacako karĩa ũrenda round yako rĩ, ũkamenya nĩgetha tũnyitane tondũ tũ pieces rĩ, tũkũnyitana na degree ĩrĩkũ na angle ĩrĩkũ. Koguo no nginya ũkorwo wĩ mathabu. But na then okay, kumania mathabu rĩ, ũgĩ wa Ngai naguo nĩguo mũno. Mbeũ njĩthĩ aya rika rĩrĩ inini rĩretwo rĩa Gen Z nĩ ũmathomithagia nĩgetha nao makĩgĩe na skill nĩgetha rĩrĩa ũtakĩrĩ hakuhĩ nao mahote gũthondeka. Okay, iyo mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ tondũ kaingĩ mawĩra maingĩ maitũ nĩ ma gwĩka fittings rĩ, rĩrĩa twathiĩ okay, nĩ ũkoragwo ũkĩmaruta ũguo. No rĩu woka rĩu ũyũ wa art kũnyitithania tũnyamũ nĩ monaga ta wĩ mũritũ tondũ ona ũgeragia kwĩra mũndũ nĩ wamũtinĩria tũrũbaũ nyitithania tũu. So akona okay, na ndaratara tarĩ wĩra tondũ aratara wĩra ũrĩa muma nĩguo wĩ no no ngeragia. Ĩĩ. Tũkĩrĩkia nĩ tondũ wa mahinda no nyende ũnjĩre mĩaka ĩtano kumagia ũmũthĩ nĩho ũreyona kũhĩtũkĩra art ĩno yaku. Mĩaka ĩroka rĩ, ta rĩu niĩ ndĩrenda gũthondeka cannons, nĩkĩo ũrakora ndĩreĩta Pasio del Canon. Rĩu nĩ kuga na Gĩspanish Canon Yard. Ndĩrenda mĩaka ĩgũka gũkorwo na Canon nyingĩ mũno gũkũ. Na Canon ĩno okay, ũrĩa ndĩreciria rĩ, ona o county o county no ĩkorwo na Canon yayo. Ũrĩa wĩ okorwo nĩ ta ũrĩa wĩ current, governor ũrĩa wĩ current agakorwo ekĩrĩirwo gakĩrĩa gake hau, agakorwo ekĩrĩirwo kabũrũgũtũ gake hau, na arĩa maumĩte magakorwo hena ka box ũramekĩrĩra. Rĩu so nĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩna beauty na kĩna history. Alright. Thank you. Asante sana. Rĩrĩa ngwĩciria nĩ wakĩona art ya Mwanda Macharia na nĩ wakĩigua rĩu na nĩ ahe ngita rĩu kuma rĩu nĩ ndĩmũinagĩra, nĩ ngũmwĩra mathaa na ndĩmũhe rate card ya kũrĩa ndĩrĩgĩthiaga kũina mũgokaga biũ. Anyway, asante sana kuma gũkũ mwena wa Kayole, Naivasha nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngwĩraga ndĩ investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na kũmatha indo. Nĩ ngatho. No ngari nũ wa kũhũra. Ndainũka.